Nĩ thengio harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Nĩ wa gatatũ, tarĩki nĩ 30 Januari mwaka wa 2019, ithaa rĩkwĩhanda tũgĩkorwo tũkĩrĩ haha nĩguo tũkorwo tũgĩkũrehera mohoro marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra kuma mathaa ma rũcinĩ nginya rĩrĩ ithaa narĩo rĩarĩkia kwĩgera. Nao andĩki aitũ a mohoro methagathagĩte o ũũ wega nĩguo makorwo magĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda. No mbere ndaya, mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire nĩ atĩ Igoti gũkindĩra ũhotani wa gavana wa kaunti ya Embu Martin Wambora. Kĩama kĩa manathi kũheana mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ. Kĩama kĩa ODM kũheana mwerekera mwerũ wĩgiĩ gĩthurano kĩnini kĩa Embakasi ya rũgongo. Nacio ciĩgiĩ mathako, Ken Maina nĩ agũkorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ nĩguo akorwo agĩtũmenyithia marĩa atinda agĩtũharĩrĩria. Macio no matemo, no tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maya na mangĩ maingĩ. Ndũkae gũthiĩ haraya. Mohoro ma Gĩkũyũ TV ũkĩreherwo nĩ Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ gĩkũnjo-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wahu wa Kamau, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Susan Kibe. Naniĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mũna. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ rĩu gavana wa kaunti ya Embu Martin Nyaga Wambora no ahũmũke na atungate itĩna rĩake rĩa kerĩ na rĩa mũthia ategũthagathagio thutha wa ũhotani wake gũkindĩrwo nĩ igoti rĩkaru rĩa Supreme. Acirithania igoti rĩu matongoretio nĩ mũcirithania Mohamed Ibrahim maugĩte gũtiuma na ũira mũiganu wa gũteanĩria ũhotani wa Wambora. Mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyagũthiĩ nĩ egwĩkinyĩtie igoti-inĩ rĩu na atũharĩrĩria riboti ta ĩno. Thutha wa ndindĩkano cia makĩria ma mwaka ũmwe rĩnĩire cia kĩwatho ũndũ ũmwe na kĩũreti, rĩu gavana Martin Nyaga Wambora wa kaũntĩ ya Embu ũndũ ũmwe na mũrũnae John Nyagarama wa kaũntĩ ya Nyamira no mahũmũke thutha wa ũhotani wao gũkorwo ũkĩnyitĩrwo nĩ igoti itũgĩru mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩ itua rĩa igoti itũgĩru ũmũthĩ, acithania aya nĩ maugire atĩ Wambora acagũrirwo na njĩra iria ciagĩrĩire kĩwatho na ũguo hatimwe na bata wa kũgarĩra matua ma igoti rĩa gũcokia macira riko na rĩrĩa rĩakorirwo rĩkĩnyitĩra ũhotani wa Wambora. Petition of appeal dated 7 September 2018 is hereby dismissed. 2. The judgment of the Court of Appeal dated 17 August 2018 is hereby upheld. 3. For the avoidance of doubt, the declaration of the results of the election of the Independent Electoral Boundaries Commission in respect of the governor for Embu County is hereby upheld. 4. Ũhotani wa Wambora na ũrĩa aingĩ makoretwo makĩhutania na mĩoyo kenda ũteti-inĩ wa kaũntĩ ya Embu kumana na njĩra iria akoretwo agereire nĩguo gũkorwo agĩtetera wĩra wake kumia o mwaka-inĩ wa 2013 rĩrĩa akorirwo agĩcagũrwo ta gavana wa mbere wa kaũntĩ ĩno ũrakoretwo ũgĩtetio igoti-inĩ nĩ mũng'etheri wake nĩwe Leni Kivuti. Akĩaria thutha wa ũhotani wake kũnyitwo nĩ igoti rĩ, gavana Wambora nĩ augire atĩ rĩu nĩ egũkorwo akĩrongoreria ũtungata harĩ mũingĩ wa kaũntĩ ya Embu kumana na atĩ mahinda maingĩ ma ũtungata harĩ mũingĩ nĩ makoretwo morĩire igoti-inĩ. It have been impacting my work because they have slowed us completely. We have spent too much time in the court, and we hope the people who have been engaging us should now rest without bothering us to max, so that we can maximize the last 3 years of our second term. Ũhotani ũyũ wa gavana ũyũ na ũrĩa ũratungata thĩinĩ wa itĩna rĩa kerĩ wabici-inĩ rita rĩa mbere wakorirwo ũgĩikio nja nĩ igoti rĩa kaũntĩ ya Embu kũrĩ thutha ũcio igoti rĩa gũcokia macira rĩko rĩrĩa rĩikĩrĩte thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ rĩakorirwo rĩkĩnyitĩra ũhotani wake na mĩthingi ya atĩ gũtarĩ na itũmi njiganĩru cia gũkorwo igĩtigĩrĩra atĩ ũhotani ũyũ wake nĩ ũngĩakorirwo ũgĩikio nja. Kũngĩ nakuo igoti-inĩ rĩrĩ itũgĩru bũrũri-inĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩrĩkorirwo rĩkĩhũmũra gavana wa kaũntĩ ya Nyamira nĩwe John Nyagarama thutha wa kũnyitĩra ũhotani wake na ũrĩa ũratetagio nĩ mũng'etheri wake wa kĩama kĩa Jubilee nĩwe Walter Nyabati. Ũngĩ ũkorirwo akĩhũmũrwo nĩ igoti rĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mũmbunge wa Kabuchai nĩwe James Lusweti thutha wa gũikia nja cira ũrĩa ũrahandĩtwo igoti-inĩ rĩrĩ nĩ mũng'etheri wake nĩwe Edward Tare na Bangi. Ngĩũngĩra ceceni ya Gĩkũyũ TV mohoro kuma igoti itũgĩru gũkũ Nairobi, njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ. Nĩ thengio mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyagũthiĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya ũrigitani ya gũtharara thibitarĩ cia mũingĩ kuma mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Riboti ĩno ĩkinyanĩirio nĩ mũnene wa kĩama kĩa arigitani a gĩkĩro kĩa nurses Seth Panyako, kũrĩa augĩte thirikari ndĩthingatĩte kĩrĩko kĩa marĩhi kũrĩa memba a kĩama gĩkĩ, na oho gũkĩrĩra kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya SRC, akiuga nĩyo mũhĩnga mũnene harĩ kũrĩha arigitani mĩcara yao. Watu wote ambao wako na wagonjwa katika hizo county government ambazo tumesema ambazo ni 18 wafanye mipango ya kutoa wagonjwa katika hospitali hizo za hizo counties, kwa sababu sisi hatuta take responsibility kwa yale yatafanyika kwa wagonjwa wakati ambapo wauguzi hawako kazini. Lakini tunasema kwamba ikiwa kufikia Ijumaa au kufikia Jumapili hizi counties zitakuwa zimesema zinalipa, hii mgomo itasimamishwa. There is still room between now and Sunday for the government to pay this money. If they can't pay this money, then the strike will take off from Monday 4th. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩheanĩte mwerekera wa gĩthurano kĩnini kĩa Embakasi ya rũgongo kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũgatabanio mweri-inĩ wa kanana, kũrĩa atongoria a kĩama gĩkĩ maugĩte makanyita mbaru Irshad Sumra arĩ ta mũrũĩri wa gĩturwa gĩkĩ kĩa ũmbunge na kĩama kĩa ODM. Mwandĩki witũ wa mohoro Jode wa Kung'u na riboti ĩyo. Thikũ ĩmwe tu thutha wa kĩama kĩa Wiper kũhe tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa Embakasi ya mũhuro Julius Mawathe, rĩu ũmũthĩ kĩama kĩa ODM onakĩo nĩkĩheire Sumra certificate ya kũhũranĩra gĩturwa kĩu, kwa sababu tumeona candidate wetu katika Embakasi South Mheshimiwa Sumra anapokea cheti chake leo kuweza kupresent katika IBC. Ni kusema kwamba sisi tuko tayari na hii kiti, mtakuwa na ajabu kuona kwamba Sumra ataibuka mshindi. Na watu wa Embakasi, niko na imani kwa ile vitendo nimefanya, kieleweke, niko na imani kwa ile kazi nimefanya. Watongoria no magĩire kĩene mĩario ya Kalonzo ya kũmoria matigĩre kĩama kĩa Wiper gĩturwa kĩu, kuona marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya NASA, makiuga gaka nĩ kahinda ga kagũrũ ndeithia, kuona Wiper na ODM nĩ ciama ciĩrũgamĩtie. Hii ni vita ya nyumbani. Hii ni vita ya nyumbani kwa sababu Wiper na ODM tuko ndani ya NASA, na tunasema kwamba sasa si NASA, ni ODM versus Wiper. Ieleweke kabisa. Na sisi tunasema anybody anasema ati Sumra awachie mtu sasa, mahali pa kuachana hakuna. Cheti tunachukua leo, kazi tunaanza leo. Kĩama gĩkĩ kĩa ODM no gĩteteire gavana wa Mombatha Hassan Joho thutha wake gwĩkũĩrwo nĩ akoretwo akiungumania. Atongoria matongoretio nĩ mũmbunge wa Mvita nĩ morĩtie arĩa marokĩrĩra Joho meyumĩrie kĩng'ang'a-inĩ no matige kũhũra ũteti ũtarĩ na mũthingi wa gũthũkĩria Joho rĩtwa. That Governor Hassan Ali Joho is in their league, one, we are daring them. We are using the word dare, D-A-R-E, we are daring them to try and do similar rallies out of their villages. Similar rallies out of their villages, and even with all state machinery with them, whether they will be able to get the same response, accolade, and reception as Governor Hassan Ali Joho is accorded wherever he goes in this country. Same way there were people who came out and said that there are plots that were stolen, ardhi zimeibiwa ibiwa, na wao watoke na waseme hapo kuna kitu fulani. Sio mambo ya propaganda. Handũ-inĩ ha ceceni ya Gĩkũyũ Television njĩtĩkaga Jode wa Kũng'ũ. Ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Jode wa Kũng'ũ akĩrĩ na riboti kuma mwena wa Embakasi ya rũgongo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ arĩa maikaraga na mawathe kuma kaunti ya Trans Nzoia nĩ matetete gũtiganĩrio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Maugĩte thirikari ĩyo nĩ yagĩte kũmahe kamweke ka mawĩra kũrĩa rĩu maikĩtie rĩtana ĩkorwo ĩkĩmarũmbũiya kuona makoretwo magĩikara mũtũrĩre wa thĩna. 5% ya nafasi ya kazi inafaa kutengewa walemavu. Vile vile pia ile bodi ya wafanyakazi, Public Service Board, imesalia kimya kwa masuala ya walemavu. Vile vile pia county government kwa jumla na wizara inahusika na masuala ya wafanyakazi na ile wizara ya jinsia imekuwa kimya sana kwa masuala ya walemavu, haijatoa mwangaza kuonyesha ni ipi ambao wamefanya kuhusu mambo ya walemavu. Hali hii imechangia kwamba hatujaweza kupata ajira yoyote hadi kufikia sasa miaka 7 baada ya ugatuzi. Walemavu wanaishi maisha ya kutaabika, licha ya kwamba baadhi yao wamesoma, baadhi yao wana vyeti, baadhi yao wanahitaji ajira ili waweze kujikimu katika masuala ya kimaisha. Tuweze kupewa haki zetu kwa sababu kikatiba ni haki yetu na sisi hatuombi bali ni haki yetu. Mimi ningependa kusema kwamba na ningependa kudirect kwa County Government of Trans Nzoia kwamba kama mnaona imekuwa ni ngumu kuajiri walemavu, basi tupeeni nafasi, tutengeni nafasi hata sisi wenyewe tujiandike kazi, kwa sababu tuna uwezo tofauti na Mwenyezi Mungu ametujalia na talanta tofauti tofauti. Kwa hivyo sisi tunaomba tupeeni, hata kama mtatupa uwanja, sisi wenyewe tutajua ni kazi gani ambayo tutafanya pale. Wahu wa Kamau nĩ ma andũ arĩa makoragwo na mawathe, thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmatungatĩra kuona nĩ makoragwo magĩikara mũtũrĩre wa thĩna, na rĩrĩa yakorwo ĩkĩmatungatĩra mũtũrĩre wao no ũkorwo ũrĩ wa kwagĩrĩra. Reke tũkĩhoke mateta mao hihi nĩ megũkorwo makĩrũmbũiyo nĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Nĩguo tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria arĩa manyitĩkana na macira megiĩ ngukumio nĩ morĩtie meherie iturwa-inĩ iria maikarire nĩguo ũthuthuria ũthiĩ na mbere. Mĩario ĩno ĩrekereirio nĩ atongoria a kĩama kĩa Jubilee kuma kaunti ya Kiambu, na nĩ thutha wao kũgĩa na gĩikaro na patron wa kĩama kĩu Njinyo wa Kariuki. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Atongoria a kĩama kĩa Jubilee kuma kaunti ya Kiambu nĩ magĩte na gĩikaro na mũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ nĩwe Njinyo wa Kariuki gwake mũciĩ mwena wa Kiambu thutha wake gũkorwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ gwa kahinda. Atongoria aya nĩ mokĩrĩire ungumania gũkũ makiuga nĩguo ũcoketie bũrũri na thutha, na kũrĩa maugĩte arĩa marabinga muoroto wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta matige kuona niwe wĩna kĩhoto gĩa kwamũra arĩa mangĩrutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ũmwe mũru tũkoretwo twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ kĩndũ gĩtagwo corruption. Corruption nĩ ĩcoketie bũrũri witũ na thutha. Timu ĩrathurirwo nĩ president na kũrĩ ona andũ marenda kũmĩhũra, ĩyo nĩyo ĩkũruta wĩra tondũ acio ti ateti, na ona mangĩkorwo marĩ ateti marute wĩra wagĩre, tũrenda bũrũri witũ wagĩre. Mũrakĩona ta areka ũru atĩa? Ona mũndũ nĩ ahurũkaga akerorera ciana ciake ũrĩa irathiĩ akamera rĩu nĩ mwakinya hau, rĩu nĩ niĩ ngũruta wĩra ũcio. Na nĩguo rĩu Uhuru akinyĩte, na nĩ twamũria pana rudi nyuma, endelea. Ũrĩa ũreka nĩ tũrona, weka ũru nĩ tũgakwĩra. Oho nĩ maugĩte atongoria arĩa matabania ungumania makoragwo makĩeherio ngathĩ-inĩ ciao kuona aingĩ ao nĩ marekagĩrĩrio na thutha ũcio kũhotomia ũthii wa na mbere wa bũrũri. Mũndũ agwĩtwo ena ungumania akĩhera wobici nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩrio wega, tondũ nĩtũronire mũndũ ũragwetirwo na ungumania arekio kompyuta ĩraiywo gwake wobici ĩrora. Rĩu nĩ kuga andũ aya marathiĩ makaheo rũtha nĩ igoti, marekio hanini, failo ikora, kompyuta ikora, ungumania ũkaga kũrũa naguo wega. No tũkwenda kuga andũ aitũ othe metheme na ungumania, matigane naguo, na nĩgetha tũhote gũikaria bũrũri witũ ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ mũndũ eka ungumania arĩaga mbeca nginya cia mwana ũtarĩ mũciare agaciia. Ningĩ no mathiĩte na mbere na kuga he bata kũnyita mũtongoria wa bũrũri mbaru hamwe na gatiba nĩguo gũtigĩrĩra nĩguo akorwo na ũrũmwe na thayũ bũrũri-inĩ. Kĩo tũra support maũndũ ona marĩa makũrehwo gĩkatiba, marĩa mangĩtũma Kenya ĩikare ĩrĩ ũndũ ũmwe, marĩa mangĩtũma Kenya ona elections ciekwo tũgakĩa na conclusion, tũgatigaga kuga ĩ ũyũ ndanahĩtũka na ũyũ nĩahĩtũka, kana hihi ũyũ auma namba 2, tũkarehe maũndũ maingĩ. Koguo tũkwenda kuga for now nĩ tũkwenda gũ support maũndũ marĩa maretwo, he kĩndũ kĩretwo inclusivity kana ũhoro wa andũ kũruta wĩra marĩ hamwe in this country. Tũkenda kuga atĩ rĩrĩa ũndũ wothe ũngĩrehe akenya hamwe, ithuĩ twĩna bata na thayũ, tondũ ona korwo no tũgĩe na mũnene na tũkorwo gũtirĩ na thayũ Kenya, wĩra ndũngĩrutĩka. Na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ wa mohoro wa Njirũ wa Ngata nĩyo ĩkwamba gũtũhe kanya twambe tũikĩrie oro hanini. No ũngĩkorwo na kĩũria kana riboti oro yothe, ĩtĩkĩra tũmĩamũkĩre kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1. Ndũkae gũcenjia mĩtambo, nĩ tũracokereria nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũtigarĩrĩirie.